Thikũ nini tu thutha wa munini wa mutongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto kwehererio maabitha GSU arĩa makoretwo makĩmũrangĩra na gũcenjanĩrio na wathani wa matũra, rĩu ũrugarĩ wa ndeto ĩno yothe ũroneka ta ũtaracoka thĩ. Mũthenya wa rũciũ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ ndagĩtarĩ Fred Matiang'i abatiĩ gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgitĩri na ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũmbunge wa Limuru Peter Mwathi gũtarĩria kĩrĩa gĩatũmire matacũkie ikinya rĩa gũcenjanĩria arutwo arangĩri, ũndũ ũrĩa arutwo anyũrũrĩtie na njĩra nene. Tafadhali Bunge la Taifa la Kenya, mimi nawaomba wachaneni na kupoteza muda wa bunge kujadiliana, sijui ni askari wa GSU watakuwa kwa DP ama ni askari wa AP. Mimi natosheka na askari yeyote ambaye ameletwa hapa. Akĩaria hĩndĩ ya gĩikaro na ahũri biacara nini kuma Dagoretti ya rũgongo, Ruto nĩaugĩte gũtirĩ abithaa wa ũgitĩri ũbatiĩ gwĩtwo mbunge atarĩrie ndeto ĩno na mbunge mabatiĩ kũhang'ania na ũgitĩri wa Kenya no ti wake. Mie muda wao kupanga na kuhusisha wale wanaosimamia usalama kuhakikisha ya kwamba tuko na askari ya kutosha wa vitengo zote katika sehemu zile tuko na changamoto ya usalama. Ihinda-inĩ rĩu wa Kenya erĩ nĩ mambĩkĩte cira igoti-inĩ rĩnene makĩenda Ruto acokerio maabitha GSU kuona kweherio kwao nĩ mũgarũ na watho. Wanafanya sarakasi, mara badilisha security huyu, mara funga mkutano ile isiendelee. Wao watu hata mawaziri na Inspector General of Police wajipange, waketi walete candidate wao wa president wa 2022 ni nani, ashindane na candidate wetu wa Hustler ambaye ni William Samoei Ruto. Wasipoteze muda wa bunge kwa kufanya mambo yasiyo na maana kwa mwananchi wa kawaida. Miruru wa Weru na Angela mũikari cira-inĩ ũyũ maugĩte kweherio kwa maabitha aya nĩ gũkorwo arĩ mũhĩnga harĩ mĩrutĩre ya wĩra ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri. Maya magĩthiaga na mbere arũmĩrĩri a Ruto rĩu marenda arĩa maratongoragia mĩhang'o ya kwendia BBI kũrĩ mũingĩ macũnge mũhera kũrĩ Akenya nĩ kũmateangĩra mahinda. BBI was coming to create position for a few people. Wadosi watano wameketi wanasema tupange hii Kenya. Ile BBI ilikuwa ni ya kutengeneza viti tano, na hiyo maneno imekwama, na ndio unaona wanashinda pale Mombasa wakiumwa na kichwa. Kũngĩ nakuo mũtongoria wa ODM Raila Odinga no athiĩte na mbere kuonania mweneni wa kũhĩtũkio kwa mamwe ma mendekithia marĩa mararĩ BBI-inĩ kũhĩtũkĩra njĩra ingĩ. It is not right that Mandera, with a population of 800,000, should be getting 12 billion shillings, while Kiambu, with 2.5 million people, should be getting 9 billion. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.